It's brilliant. Ni Thursday ya muthia ya mweri uyu wa March kana wa gatatu mwaka-ini wa 2025 geitheka hwaini mwega na tugacokia ngatho muno makiri muthiri mweri 27 yes koguo March irathi guthirethio no bethe gutiri mweri ndagitari kuri urari na Mondays nyingi ta mweri uyu this month we'll have my 5 Mondays tithiru koguo Monday 31st will be Monday no iroka and it will still be in March koguo nona mweri uyu no ikaranga no egucia actually mweri uyu wahana tariguo January irathire haraka koguo gwiciria turiherie haha so tugacokia ngatho hwaini mwega hana atia tugacokia ngatho kwi Ngai ni tondu nginya wa kirathimo kia mbura na ni turehoka hari uri ni urathi na mbere na kwimenyerera hwaini o muthenya umuthi turenda kwariria uhoro wigie mogwati ma uritu mukiru na tuna Dr. Martin Kuria itheka ndagitari. Thank you muno. Tugeithie and happy new year. Happy new year. Tutionanite mwaka uyu. Na nigwenda ona gukigeithia mutwiroreri na ndimwire onake happy new year. Although nitugicerirwo muno tondu twi mweri wa gatatu. No wega gukiona na mwaka mweru. Na ni ndakena muno ni gukorwo twi guku twariririe uhoro wa undu urathumbura andu aingi muno muno uhoro wa urito wa mwiri niguo good tukinyite hato niguo twina maundu maingi maya riu ni njui ciuria mwiroreri we ni uragio hita ringi ni guti uritu en but no wega nigetha hita ringi tote kwaria maundu maingi uhoro igi uritu andu moyagirira guti uritu oro uguo niguo na kiria kimakagia ni atiriri ithu tugithi gucere njira cia guti uritu tucemanage na ngi marakwira Ngai ni ndirethe irio nginya taru ndironire ati anga mutungi marerirwo kundu kuite kwenda kugwita ati nigetha mongerere weight riu ngakirigwo atiriri kai thi cikoragwo cihingicanitio ati ungerathie gym ungerathie gwetha uhoro wa uria kuongerera uritu na ithuĩ turiho turenda gwika atia gucaria njira cia uhoro wigi guti uritu no na tutekwariria theories nyingi Dr. Martin Kuria gwenda turore uhoro wigi losing weight medically tina theories cina gukunja uria andu maratinda na tucuba na tukimaya ngani na ku intermittent fasting no na hatiri njira turenda kuhura but one thing medically niki kingituma mundu agerie gute uritu aremu ate we nerenda kurite uritu nerarega kuria ona carbohydrate icio neregire ndararia kana kiria kiothe arerwo ni arakanio but mwiri wake ugakorwo ina maundu mangi na ngicothereria hau ndagitari no wega nguheka hint kiuria kiu kiria ndiretha insulin issues medical issues na maundu ta macio niki kingituma hi mwiroreri urio twikite stress aratwirorera arageria guti uritu we nerageria part yake no mwena uyu ungi uhoro ugima mwega wa mwiri na maundu matiganite maria yatangihota gu control tigateithiririo ni tae ndagitari ni maramukuriire maitho waboi nirakena ni uguo urenda twambiririe na ni turauga gutiri undu thaici ungirora nginya thiini wa kuria tondu tutingi hinga maitho twi thiini wa hindi ya technology na social media maundu maria andu aingi marathumburana na muri ni uhoro wa urito wa mwiri thaicio no ngenda gutunga ndagitari ndure ndu wina gatawa niguo kana he kindu rendi ge kumateithia na nyambie na njugi atiri ni gututigate mundu o wothe hihi ri tondu tutingianjia gute urito tutambite kumenya urito uyu urateo niki na uroka guteo wambire kuingiha ni tondu wake tugaga ni kuri kindu twitaga normal body weight o mundu o wothe ni ari weight yake na kindu kiria andu marahitia muno thiini wa kurora ugima mwega wa mwiri tariu ungithie ri tauni-ini kana kuri guothe ungithie ukore machine ya gwithima kilo ri kana mundu ungi ona ni arayona ta ari na weight nyingi ni tondu ona ndari ethima no we akirora mwiri wake arona ta ena weight nyingi undu wothe ni twagwo ni kuhuthira mutaratara uria wagiriire thiini wa mwiri wa mundu ni kuri urito uria tuga niguo nomo no urito ti namba ndina kilo 60
ndina kiro 50 ndina kiro 40 ndina kiro 90 aca na tunyite wega andu itu gwi kindu na ndakena muno tondu riu nigukite macini cikuhiririe andu gwi kindu ukienda kumenya kana mwiri waku wina uritu mwega ri thima kindu twitaga BMI tiga kwariria uhoro wa weight urore kindu twitaga BMI tondu BMI ri iringithanagia uritu waku na uraihu waku uraihite atia tondu uritu waku wagirirwo ni kuringithanio na uraihu waku koguo tuge atiriri BMI no mundu niguo akorwo ena uritu uria wagirire tugakorwo na BMI ya 18 to 24 koguo wathi gwithima ukorwo BMI yaku 18 to 24 tondu ningĩ nĩ kũrĩ uritu munini makiria yakorwo BMI the wa 18 tugawe underweight normal ni 18 nginya 24 koguo tiga kuga ndina kiro igana ndina kiro nyingi aca kire toguo ni kuria BMI ri irauga atia normal 18 to 24 yakinya 25 nginya 29 tugawe overweight koguo na uritu no wajia kuongerereka makiria wakinyia 30 ri BMI ya 30 tugari wina obesity na obesity riu ucio ni murimu ucio ni riu tureta thiko ici ni murimu na Wambui ni andu ingi muno marathumburana na uhoro wa uritu kana obesity in fact ugira thini wa statistics thini wa mwaka wa 2015 thini wa the makiria andu bilioni 2 ni mari na murimu wa obesity nayo ni nyingi muno na turaria ati by 2030 ni tukurona andu ta bilioni 3 megukorwo mena murimu wa obesity koguo ni kuonania uyu ni undu urathumbura andu ingi muno so ndagitari hitari gituke haririri rokiuria kire gwambiririe nakio medical reasons na hitari gi maundu maria mangituma andu magerie muno makiria gukorwo magitiuritu no mundu ndaragacira eke tuge Wambui kiria muno kirathumbura andu oroko ni uritu ni tondu twi thiini wa miaka-ini kana ihinda ria kindu tureta sedentary lifestyle lifestyle itu ri uria turaikara muturire ni turakorwo twina weight gain nyingi ni turongerera uritu muingi tondu ngirora ri ta Kenya tuga 45% ya atumia between the ages of 18 all the way to 49 years 45% mena thina wa uritu arume ni 17% koguo twina na thina uyu wa uritu ri uroka ni tondu wa lifestyle geri uhoro wa lifestyle ni riri ni irio iriku turaria ni tucenjetie muno mirire tukanjia kuria irio cia cukari tukaria irio cia maguta ni ciratuma tukagia na uritu muingi na tugaga uritu waku niguo korwo wi balanced haria normal BMI tugaga he formula tugaga energy input na energy ruma thiini wa irio energy ri urekera thiini wa mwiri ri no nginya iringane na energy output kuthina ni atiriri ni turari irio nyingi na muno irio cia cukari cina calories irio cia maguta no twekira energy thiini wa mwiri ri tutire na njira cia kumiruta tondu naturally njira iria waguo ni kuruta energy icio ni na njira ya kuruta wira tondu uraruta wira ri ni uhota kuruta energy ria huthira kiugo energy ku expend energy ukaruta wira ku exercise work ku exercise na ona gukorwo githie koguo ni turaria kiugo gitikuga gitiguka wega ni turaria muno gukira uria turaruta wira tutiraruta wira ko twaria muno na tutiraruta wira ri
koguo all that energy igaikara thiini wa mwiri ni iranjia gukorwo ikiongerera uguo. Undu ungi no wage gukorwo nduraria muno na andu manyite haha tondu kuri andu angi maroka thibitari na ni ta mataratauka. No wage gukorwo nduraria muno no ningi ndurutaga wira ni ugikorwo no kiria tuirio tunini ri mwiri waku ni ura conserve a lot of energy, koguo ugakorwo wi more at risk ya gukorwo ukiongerera uritu kana ukigia na kindu twitaga weight gain. Ningi ni kuroka uhoro wa genetics. Kwina maundu maingi muno manjitie gucenjia uria genes citu cirutaga wira. Kugakora mwiri tene andu matiahota gukorwo makiongerera uritu na ihenya muno, no thiku ici ni turongerera uritu muno. Ningi kwindo tureka unyui wa njohi muno nongagirira uhoro ucio wa weight. Kwina ndawa cirahuthirwo muthenya wa umuthi kana ni contraceptives kana ni ndawa ingi ni ciratuma andu makorwo makiongerera weight. Kwina chemicals nyingi turahuthira ani tukaho nginya cia cosmetics na cia undu ungi iria cira predispose mwiri witu gukorwo ukiongerera maguta. Koguo uria ndenda kuga lifestyle itu nira to predispose tondu niguo wanjie gute weight no nginya wambe utaukirwo weight no yumire ku tondu no gitinda otorio kugite ukiadvise ukiragwo te weight na njira no ri utemenya kihumo kia niki kiratuma wongerere uritu ri taru tuge ni irio ni mirire ona ndawa icio ungihuthira ri cia gute weight na bado no urari irio na njira itagirire ri no gwikora weight yo ndihota gukorwo ikiura. Ko no nginya tuhote kumenya na haria ngwenda tutarire ni tugutaria njira cia ku regulate kuiganania energy input urio kiria urekera thiini wa mwiri o balance na uria urahota gukorwo ukiruta na njira ya gute weight iria yagirire ri ni kuongerera output na kunyihia input. Koguo energy tunyihie iria turekera thiini wa mwiri tugerie kuongerera njira cia gute energy thiini wa mwiri tunyihie cia kuongerera tunyihie cia kuongerera tondu wa ki kugikorwo wina uritu muingi na nyambiri horo wa obesity. Tondu obesity riu iratuika ni a global pandemic na andu maigue na thiini wa bururi witu andu aria maragia ruthiomi ruru nio magomeirwo muno. Ungirora ni na twina uhoro ucio wa kuongera weight muno muno na ni murimu na tene ri kana ni muthuri ri mahinda maria akorwo ena gata kanene ri irakoragwo i undu tondu wa kwaga gutaukirwo ni ta social status ni ta kuonania mundu ucio ona ni arona kaundu kau gekega muno tari ga kumutithia ni kaundu kega no umane atiriri ucio ni murimu niguo 22488 wina kirio gothe kio mogwati matiganite makuongerera uritu oro ndumwe hita ringi na uria ungihota gutia uritu na kiuria ta kiu 22488 na makiria mogondu gacero kuthie page ni cia dagitari uria dagitari Facebook, Instagram oro ndumwe na X oro ndumwe na page ino ro TV ciothe ni ugutukoraho na tugicoka twamukire kiuria giaku ndugathi haraya. Matagi mapoa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Msimu huu wa
wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala ya 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Haiya ikoretwo thabarĩ nene na rĩu Mawega Labs Limited nĩ kinyĩtie mĩaka 20 ya gũcenjia akombori ĩkamatua malango. Nĩ tũragũcokeria ngatho we customer witũ tondũ we nĩ watũmĩte tũkinye hau tũgakiuga Ngai akũrathime mũno. Reke tũgĩthiĩ na mbere no nyitanĩri mwega na wagũra mũgũnda gũkũ gwitũ tũgakũhe title. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani, nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. It's Mawega at 20. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Please tiga guthie. Nyene joy ugira gwo nundu wa marakara. We ndukoragwo guo. Wawe mwana witũ, mwana mwega, tukwendete ithuothe to baba wika. Ni undu mwega atia. Andu eri ni mehera nyumba. Onio marugamirire mabataro ma nyumba. No mathie ri tukuhota kurugamirira nyumba atia. Ni ni ndirerutaga mbeca. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Twacokereria na twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kahinda-inĩ gaka na Dr. Martin Kuria, na hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ mogwati matiganĩte ma kuongerera ũritũ makĩria. Twĩna ciũria itiganĩte haha ũguo na nĩcio tũkũrora Dr. Martin, oro tũgĩcokagia hihi tarĩngĩ ciũria cikonainie. Aya, how do you calculate BMI? Kĩu nĩ kĩũria tũrĩtio maita merĩ, na wa mbere ũkũrĩtie nĩ Mbũrũ wa Mũico Alami, and also ũngĩ ũtanaheana rĩtwa. Thengiũ mũno Wambui, na kĩu nĩ kĩũria kĩega gĩa gũteithia nginya rĩa to nĩ twamba tuga atĩrĩrĩ, njĩra njega ya kũmenya kana ũritũ waku no ũkũrehe thĩna rĩ nĩ gũthima kĩndũ twĩtaga BMI, na nĩ gũkĩheanĩte BMI njega nĩ 18 to 24.
Kwe macini thikũ ici ciũkĩte ona ndĩraciona in the public njĩra-inĩ to ya gũthima rĩu weight tu nĩ ragũthima kĩndũ gĩtĩtaga BMI na nĩ ũkũhota kwandĩkĩrwo handũ koguo ndũrabatara hĩndĩ ciothe gũthiĩ thibitarĩ nĩguo ũthimĩrwo BMI. Nĩ kũrĩ macini cikoragwo cigĩthima gĩthimi kĩu kĩa BMI na nĩ cirĩ nginya chemist-inĩ na nĩ kũrĩ andũ nginya street-inĩ menacio na nĩ wega. Ũngĩkorwo hihi thibitarĩ no ũthiĩ no kwĩ njĩra ĩngĩ ningĩ hũthũ tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ magĩthomete rĩ ona no ũthiĩ ũthimwo ũritũ tu wĩ wiki ta rĩu wĩrwo wĩna kilo 80 na ũcoke ũthimwo ũraihu ũrabatara indo igĩrĩ koguo ũmenye ũritũ waku kilo na ũmenye ũraihu waku na mita ta rĩu ũmenye ndĩ mita 1.5 1.5 na ndĩ na kilo 74 koguo he formula tũhũthagĩra woe kilo ciaku ako ni 74 ucoke ugayanie divide na uraihu waku akorwo tuge de 1.5 rĩa twari cukuru au nĩ hari twagira andu woe 1.5 times 1.5 kana 1.5 squared tumita square koguo uraihu waku ma 74 divide na 1.5 squared koguo 1.5 squared ni 1.5 times 1.5 na thikũ ici tondũ nĩ kwagire thimũ nĩ gũkĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio ona nĩ kwagire arĩa mena thimũ ici smartphone ka app ũgwĩkĩra weight na wĩkĩre ũraihu ĩgũcalculate BMI no coke ũkĩhote kũmenya kana nĩ njega. Okay, haya tugacoka ningĩ twĩna kĩũria kĩngĩ. Hi Wambo, I'm 29 years with 106 kgs na ambiwa niko obese. Nilipimwa hadi cholesterol kwa mwili iko 47. Kazi yangu ilikuwa ya security, so most of the times ni kuketi. The problem is nafura miguu kwa both ankles na nilipimwa kidneys iko sawa. What might be the problem and how can I work on it? Thegi muno na rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũria kĩu twakorwo tũgĩtũmĩrwo twakorwo tuga obesity nĩ mũrimũ mahinda marĩa BMI yaku yakinya 30 kwambata ĩyo tugaga nĩ mũrimũ na obesity nĩ ĩrĩ grade nĩ kũrĩ grade 1 kuma 30 nginya 35 na nĩ kũrĩ grade 2 kuma 35 nginya 40 na nĩ kũrĩ the worst ĩrĩa rĩu kuma BMI ya 40 kwambata koguo ningĩ nĩ kũringana na grade yaku ya obesity harĩa ũkinyĩte no tũgĩcoka rĩ mathĩna ma obesity nĩ moru tondũ ũguo atwĩra rĩ nĩ anjĩtie gũkorwo akĩimba magũrũ tondũ mahinda marĩa weight kana ũritũ waingĩha makĩria thĩinĩ wa mwĩrĩ ndanatwĩra BMI yake nĩ cigana no nĩuga nĩ ĩrĩtwo already na obesity koguo nĩ kuga already BMI yake igũrũ koguo nĩ agĩrĩirwo mũrimũ mũndũ nderigitaga tondũ tũgũrũ ũcio nĩ mũrimũ ti overweight nĩ abataire kũngĩhoteka athi thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩguo ateithĩrĩrio ni either a dietitian kana ndagĩtarĩ ũrĩa ekũhota gũkorwo agĩcokia weight yake na njĩra yagĩrĩire. Ndauga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ cia kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ akorwo ena obesity. Na heane examples ciao. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo ena ũritũ ũcio mũingĩ obesity nĩ tondũ wa kũrĩa eating habits kana lifestyle tuge general lifestyle mũndũ ũcio mĩrĩre yake hihi mũndũ ũtekaga exercise toguo twĩra hihi we wĩra wake maita maingĩ nĩ wa gũgĩikara thĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtagĩaga obesity nĩ tondũ wa lifestyle hihi nĩ arĩ mũrimũ ũngĩ na nĩ kũrĩ mĩrimũ genetic ĩtũmaga mwĩrĩ waku ũka-accumulate maguta na rĩu no thibitarĩ tu ũngĩhota gũthimwo na ndagĩtarĩ mahinda marĩa aragwĩka history taking mahinda marĩa arakũria karũgano rĩ nĩ ekũhota kũmenya thĩna wĩha nĩkĩ kĩratũma atangĩkorwo we mwene nĩ yũĩ nĩkĩ nĩ kũrĩ ũhoro ũcio wa genetic diseases
na nä kå rä ona mä rimå ä ngä å gä korwo wä na må rimå å cio gatåma wongerere wĩiti må no ta rä u nä kå rä må rimå atumia magä aga wä tagwo hypothyroidism na må rimå å cio wagä wa hypothyroidism nä å tå maga å ka accumulate maguta thä-inä wa mwä rä koguo weight gain yaku ĩgakorwo ti tondũ wa irio kana kä no nä må rimå å ngä å koragwo wä naguo nä gå gwetete nä kå rä ndawa å gä korwo å kä hå thä ra tuge nä ici ci må themba wa contraceptives kana ndawa ingä na citũme nacio ũkorwo ũkĩongerera weight tondũ nĩ gũkwenda kũringana atĩrĩrĩ ũritũ ũyũ wongerera ihinda rĩigana atĩa nĩ kaũndũ karoka kahora kahora na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wonaga ningĩ ongerera ũritũ oro rĩmwe koguo nĩ ũgũbatara ũthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ nĩguo akorwo akĩrorwo nĩguo ahote kũgaidwo na njĩra yagĩrĩire tondũ thikũ ici tũrauga kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrakorwo tũkĩrwo na tũtikwenda tikuga atĩ njĩra icio to njega nĩ tũkwenda kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ĩngĩgũteithia na ĩrĩa ĩtegũcoka ningĩ tondũ no ũkorwo ũkĩhũthĩra njĩra ũte ũritũ ũcio ningĩ ũcoke oro rĩmwe tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩama kĩrĩa gatũmĩte wongerere ũritũ ũcio gĩtirĩ kĩamenyeka no ngũmenya kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩgũka tũkorire terere Wambu sasa ũrĩa ndagĩtarĩ about these Ozempic injection for weight loss what are the side effects okay nĩ thengio na rĩu kĩũria kĩu nĩ njũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno na kwĩ maũndũ ũrĩa ngwenda kuga ndikwenda kwarĩria kĩu ĩyo nyene ndĩmĩcue in general tondũ toyo kwĩna ndawa nyingĩ mũno ciũkĩte cia gũkorwo atĩ mũndũ agĩte weight njuge atĩrĩrĩ ũtangĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũkwĩrĩte agagũthima na akona njĩra ĩrĩa tu we tũngĩgũteithia gũkorwo ũgĩte ũritũ nĩyo rĩ geria ndũkahũthĩre njĩra ĩrĩa wakora wathi wathoma handũ werwo nĩ mũrata kana werwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ekire ũndũ mũna akĩheo ndawa agĩkorwo atĩ nĩ akorwo agĩte ũritũ keke ũtangĩkorwo ndawa yothe ũgũthecwo na ndawa yothe ũkũnyua reke ũkorwo ũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ certified atĩ kĩndũ kĩu nĩ agũthima nona ũndũ ũcio nĩguo ũrabatara ũguo nĩguo ngwenda kuga ũkoniĩ ndawa ĩyo no ndũkarũmĩrĩre maũndũ marĩa ũraigua kana ũkerwo so twĩna kĩũria kĩngĩ ndawa cia blood pressure na cia ngoro no ciongerere ũritũ mũno thengio mũno ndawa cia blood pressure tũciĩtaga antihypertensives na ndawa iria ciothe mũndũ anyuaga mahinda marĩa ena thĩna wa ngoro citingĩongerera ũritũ if anything ndawa icio strategy iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra rĩ ndawa iria imwe maita maingĩ tũhũthagĩra rĩ nĩ cia gũtũma o rĩmwe tũhũthagĩra nĩ cia gũtũma ũnyihanyihie ũritũ no ndawa cio nyene citingĩtũma wongerere ũritũ nĩ kaũndũ kangĩ no ti ndawa cio nyene ciratũma ũkorwo ũkĩongerera ũritũ twĩna kĩũria kĩngĩ sasa Wambu mtoi wangu ako 4 months na ako 7 kilograms is this normal cause hata watu wananiuliza kwani napatia mtoto nini yes kana ka 4 months na kilo 7 eke njuge atĩrĩrĩ na nĩ wega kĩũria kĩu gũka mwana ihinda rĩrĩa mwaka wa mbere wa mwana kana ona nyihanyihie mĩeri ya mbere 6 ndwagĩrĩirwo nĩ kũhanyũka kuga mwana atĩ ena overweight kana ena obesity especially angĩkorwo mwana ũcio nĩ kuonga tu aronga iria rĩa mamu wao mwana angĩkorwo aronga tu iria rĩa mamu wao rĩ na aranyua na kwĩyendera iria rĩrĩa mwana anyuaga na kwĩyendera rĩ ĩyo rĩ tũtingĩmĩta obesity no angĩkorwo nĩ irio ingĩ ũrahe mwana commercial feeds iria ciheagwo mwana rĩ tondũ ĩyo nĩ kĩndũ ũrahe mwana na wone ningĩ wĩiti tondũ wega mwana mũnini nĩ marĩ clinic cia nutrition iria akoragwo agĩtwarwo na nĩ kũrĩ grafu iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra gũkorwo tũkĩona kana wĩiti ya mwana
niraringana ri kilo mugwanja he mwana wa 4 months as long as tondu mwana ucio theicegi no korwo akiongithio atekuheo kindu onake tondu tuga meri ya mbere tandatu ni wa exclusive breastfeeding aiko ni kuonga roga ndagirwo ni gukorwo ena thina ona hanini. Haya, tuna kiuria andu ingi maratutumira height yao na kiro cio nigetha tumarorere no ningi kiuria kingi ndirona kirecokera ri ci heitar gitugitai hamwe ni uhoro wigi uhuthiri wa dawa cia family planning kana contraceptives na uhoro wigi gukorwo mundu akiongerera uritu. Tugucokereria ro riu nona nginya Kagiri wa Lodo ro ndumu nona nginya Mr Jenga Simon wa Unity. Thank you so much inyothe gukorwo mwe mitambo-ini. Tugucokereria ro riu ndugathi haraya. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nĩ ũkoretwo gĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya maitho na kũhuhia. Rĩu no wamũkĩre ũrigitani wa gũthĩnjwo njĩreri. Mathĩna ma maitho hamwe na mĩrimũ ya ENT ta kũremwo nĩ kũhuhia na kũng'orota. Ũrigitani ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Canal Town. Barabara-inĩ ya gũthiĩ Mũrang'a kũrigania na Golden Palm Hotel tarĩki 31 nginyagia tarĩki 4 mweri ũkĩte. Kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 na nĩ gũgakorwo na free cataract surgeries. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, kang'ata kĩa kana insurance o yothe. Thimũ nĩ 0722887596 kana 0728317466. Kajirai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa agurire na njakire wakĩigua mũriũ na toburoti o yothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ndukagerie kuhituka haha. Auga kire urenda kuga. Uthie. Kire no menya ndira maka muno ni undu waku. Nyi ndukamakire. Ndi sawa ni never been better. Urimi ndugathĩnio nĩ ria muthemba o wothe nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire dawa muthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited.
twacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatu. Dr. Martin ndĩrageria gwĩka survey haha ngona nĩ ũgũbatara gũcoka ihinda rĩa kerĩ, and especially kĩrĩa tũgwĩka-rĩ, arĩa mũratũria ũhoro wa tondũ ciũria cingĩ ndagerera o ũguo ndauga mũratũtũmĩra mĩaka, magatũtũmĩra weight yao na magacoka magatũtũmĩra nginya height, rĩu tũmatarĩre kana me harĩa magĩrĩire, na nĩ twerwo wega nĩ ndagĩtarĩ at least ĩtĩkĩre kũrũmĩrĩria harĩa ũkoragwo tondũ nĩatũbundithia gũtara BMI ya mũndũ. No ningĩ ta rĩu ũguo tũke haha harĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ. Hi daktari, I'm 58 years old, 100 kilograms nĩcio ndĩ nacio with a BMI of 32. I walk for 30 minutes every day, no white carbs, no wheat, no sugar. I've even seen dietitians, and I literally live on veggies, water, fruits and fish. I lost 11 kgs in 2023, but it has now risen again. I'm not on any medicines. Please help. Okay. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agate kiro cigacoka igacokereria na tagũthekerera mũndũ cicokaga times 2. Nĩ thengiũ mũno Wambui. Tambe tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũthuthuria wothe-rĩ na ũrĩa tũkĩũĩ ona ithuĩ, nĩ raithi mũno kuongerera weight gũkĩra gũte, na gũte ti kaũndũ kahũthũ. Ndũmenyaga ona ũkĩongerera weight na mwĩrĩ waku ndũstrugulaga, nĩ wongagĩrĩra ũritũ na njĩra ya ihenya, no gũte nĩ ũkoragwo ti kaũndũ kahũthũ, ndũteaga oro ũguo. Ũndũ ũmwe kũringana na ũrĩa ndaigua auga values hau-rĩ, nĩ kuga mwĩrĩ wake bado ũrĩo level-inĩ ya obesity, na nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona angĩkorwo he ũndũ ekaga nĩguo ahote gũkorwo agĩte kiro 11. Koguo harĩ strategy ahũthagĩra gũkorwo agĩte kiro icio 11. Na rĩu tũtingĩhota kũmwĩra specifically ũrĩa gwĩka tondũ tũtiũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩambĩte kũrehe angĩgakinya ha gũkorwo ena ũritũ ũcio. Tondũ angĩkorwo nĩ marĩ na dietitian, tuge kana hihi nĩ lifestyle yake yatũmĩte kana nĩkĩ. Na ningĩ weight loss, tugaga thĩinĩ wa rũgendo rwa weight loss rũtikoragwo rwĩ ruothe rwĩ smooth all the time. No wone mwĩrĩ waku wate kiro cigana ũna, arabu ucoke gũthiĩ period kangĩ ũhane ta ũkuongerera. Ti kuga atĩ strategy ciaku citiraruta wĩra wega, no nĩ ũbataraga ũcoke kũrĩ o dietitian na mũndũ ũmwe nake nĩguo mũhote ku reorient program kũringana na ũrĩa rĩu mwĩrĩ waku thaa icio hana. Tondũ mwĩrĩ witũ nĩ ũadaptaga. Ũngĩcenjia your lifestyle no ũkore wĩna weight loss. Na ningĩ tũririkane ũguo, tũririkane atĩrĩrĩ, tuga thĩinĩ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũndũ wothe ũgũtũma ũte weight nyingĩ oro rĩmwe ti ũndũ mwega. Ndwagĩrĩirwo mwĩrĩ waku Wambui, ndwagĩrĩirwo nĩ gũte. Ũngĩte weight nyingĩ oro rĩmwe-rĩ, tũrikane kĩndũ kĩrĩa mũno kĩrehaga weight nĩ kĩndũ gĩtaga maguta, na maguta mekĩkoragwo me thĩinĩ wa cells twĩtaga adipocytes kana fat cells. Ũngĩte ta rĩu, na nĩho tũgũcoka harĩa he mũndũ ũrĩa ũkwaragia ũhoro wa ndawa. Njĩra ici nyingĩ mũno, tondũ ũhũthĩri wa ndawa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo the very last option ya gũkorwo ũgĩte weight. Tondũ ũngĩhũthĩra ndawa kana njĩra ĩyo nĩ ta tuga nĩ ta njĩra ya shortcut, ataikorwo wĩna a condition ĩrĩa ndagĩtarĩ ona hena bata ũheo ndawa ya gũte weight, na hĩndĩ ĩyo and that's very rare. Njĩra iria njega cia gũte weight, akorwo tuge nĩ ũhoro wa mĩrĩre, akorwo nĩ exercise, nĩ ũkoragwo ũgĩte weight ĩyo yaku very steadily, ũrate kahora kahora kahora, na nĩguo weight ĩyo ĩtahotaga gũcoka ũhoro rĩmwe. No ũndũ ũngĩona atĩ wate maũndũ maya mũndũ arakĩrwo atĩ wahũthĩra kĩndũ gĩkĩ thutha wa mweri ũmwe gũkorwo ũtete kilo 20, ũmenye naho, tondũ rĩu ũngĩte fat cells iria no gũshrink cia shrink, gũcokereria nĩ na ihenya mũno makĩria. Koguo hendaga ũndũ ũgũkorwo ũkĩhana tarĩ
kute kana kuraga fat cells icia na ni kahora kahora koguo ndukende gukorwo ningi wi over ambitious kwenda ati ni wenda gute kilo ciothe oro rimwe reke process ikorwo ikahora niguo mwiri waku uhote gukorwo we balanced. Sorry, do you know adara sapa makiruga kanyama? You know, so no riwe na niweka igane guka hau todo most of the people maratura taru ginyo horo wa ciana weight ni turorio muno na ngini marauga twariririo horo wigi underweight no taru heka ire tukaranjira ati karathire karathimo karoneka kena 82 kilograms no nigi gacoka goka rige karetwo tina kuma Embu gacoka kainuka she's 18 years ni arahingana muno makiria hindi ire arahuhia na nginya andu angi makanjira ni thiite ngatio kiro no ningi cigacokereria andu aria mariaria ni andu ndawa cia pressure na icio cia contraceptives iria tukuritie aya Finehans jage kuma kurugo mwana wazima mwana rodi atiriri ati tori ndagitari kana ungiririo ri ucoke kome hau ri kana hita ringi ni gucungagiriria kuongerera weight icio nicio ciuria iria twina cio na ni urona andu maroria ciuria itiganite but cigacokererio ciuria giki kimwe so nigetha tuteithie andu aya ni njira iriku manageable njira iriku manageable cia kuhota atiriri giki ti kindu gia kwigumira na ni natural na ni kindu uguo taratwira atire tutigakenio muno ni kiria citagwo ati he bariki andu tura ni kenagio muno ni bariki so na ithe tutigakene muno gute kiro ro rimwe so tuguti atia in a natural and manageable way. Good. Thegi muno wa boy na riu gwenda ndari andu tondu tugire obesity ni ratuika global pandemic na ni kindu kiria wagirirwo akorwo ni kwenda kuiga ugima waku wa mwiri wega undu wagirirwo ni gutigirira ni uramenyerera ni urito waku tondu urito waku wagu ni guikara ukiumenyagira onawe utongereire niguo ndugakinye handu ukageria ku manage ureme njira iria njega cia kuiga weight yaku ona okorwo ni gute urenda gute na njira yagirire ri mbere ni nutrition kumenyerera kirio raria tunyihanyihie calories cia indo irio raria tariu niturona kwina maundu maingi muno marariririo ma diet cia mithemba maingi na tu no undu uria wiho ni kunyihia calories irio raria to nicio ciraga energy na energy ni coka u convert gutuika maguta na ni both quality and quantity amount ya irio raria na quality korwa ni ki ndirakorwo ngiria tondu irio cia maguta na cukari nicio ciongagirira maguta na to irio ona drinks izi sugary niciongagirira maguta na njira nene muno ungenda ku reduce kuria mboga nyingi vegetables plant based foods cereals ni njega muno no horo cio wa kunywa mai maingi icio nicio indo iria nutritionally ciguguteithia gukorwo teithagia urito muno gute mai ni mateithagia muno gute urito na kuria plant based food ci vegetables irio cia mboga muno no horo cio wa irio fruits no tunyihie muthemba muno wa starch na tondu muno andu aria tuikaraga gitaru giki gia gatagatiri irio cia starch ni turiaga muno na nikio turathumbuka muno ni weight tondu ukora ru mundu wa guku tuikaraga ukora ingi mayuka thibitari ni mugate ni mucere na ni waru na ni uhoro cio wa kindu ta ngima kana kiria kingi tugerie ku reduce carbohydrate muthemba wa carbohydrate tuthie muno irio cia muthemba wa protein tondu uguo niguo ngigeria gukorwo ki reduce weight undu wa keri exercise tondu ona ungiria wega na wage ku exercise na niho andu makoragwo tondu andu manyitaga exercise ri ni itha guthie kiharo kana guthie gym-ini ukorwo gika exercise twana gweta kugeria ku manage weight the best exercise ni guthie na maguru walking gutigirira o muthenya ni urathi na maguru maku ndagika 30 na ni kindu twitaga brisk walking ti guthie ningi kahora tore mungithie mukiaragia na mundu kahora guthie na njira igwa tora homa ona ukorwo ti ku jog
no tarĩ kũhiũhĩrĩra ũgatigĩrĩra o mũthenya ndagĩka 30 nĩ ũreka ũguo thikũ 5 o wiki. Tũmĩthenya yothe thikũ 5 o wiki wĩna exercise yo ya walk cia gũtembea thikũ 5 o wiki ũgatigĩrĩra nĩ weka ũguo. Exercise nĩ teithagia mũno mũno, tondũ nutrition without exercise ndĩteithagia. Tondũ nĩ wongagĩrĩra, no ũkorwo ũrĩkĩrĩa irio no wage kũneneha na nja ũkorwo ũkĩonekana, no ũkorwo wĩna maguta thakame-inĩ, kĩndũ twĩtaga dyslipidemia, na nĩ njũru mũno. Na exercise hau nĩho yũkaga gũteithia, tondũ rĩu tũtikĩrĩ kũndũ tũrakĩhota kũruta mawĩra maingĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩma rĩ kana kĩrĩ. Exercise cina bata mũno, tondũ hau nĩho harahota andũ aingĩ akũhota gũkorwo makĩka exercise. Ningĩ ũndũ ũngĩ, tweherie habits kana mĩtugo ĩrĩa ĩngĩtũma tũkorwo tũkĩongerera witi mũno. Mĩtugo ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ta rĩu ũhoro ũcio wa ũnyui njohi ya gũkĩria, ũhoro wa ũnyui wa thigara. Thigara ndĩkuongagĩrĩra witi ĩno ya nanja, no nĩ kũheaga maguta thĩinĩ wa thakame, kĩndũ twĩtaga dyslipidemia, na nĩ ũgwati makĩria na gũkĩra witi ĩno tuonaga nanja. Maguta kĩndũ twĩtaga dyslipidemia. Na to ũguo, kwĩ mĩtugo ĩngĩ, gũikara thĩ mũno. Tũrauga thikũ ici sitting is the new smoking. Tũgerie gũikara ũkĩrutithagia mwĩrĩ waku wĩra, nĩ ũgũteithia mũno gũkorwo ũkĩhota kũ-manage weight. Na ningĩ tũtige kwenda shortcut cia gũkorwo ũgĩte weight, tondũ andũ aingĩ tondũ ũngĩenda ndũrenda kũrĩa na njĩra yagĩrĩire, ndũrenda ku-exercise, no he mũndũ ũrakwĩra kaũndũ atĩ ũgwĩka wiki 2 mweri 1 ũkorwo ũtete weight, ti ũndũ wagĩrĩire. Koguo tũgerie kũhũthĩra njĩra iria natural na iria njagĩrĩre, no cikorwo si a bit tiring, na to nginya ũkorwo ũkĩ-reduce weight ĩyo ta ũrĩa we ũrenda, but ĩyo nĩyo kũhota gũ-sustain weight loss yaku kahinda karĩa kagĩrĩire. Andũ angĩ morĩtie ũhoro wa weight mũthenya ũmũthĩ nĩ atumia. Na atumia tondũ nĩyo namba nene haha rĩ, and especially no ĩcirie nĩo mareyũrĩria, but marorĩria ciana ciao, twana tũtũ tũnini. Haya, kĩngĩ ndĩrona hihi ta rĩngĩ tũkĩnyitithanie hamwe na korwo citihanaine mĩũrĩrie rĩ, nĩ atumia makĩũria hĩndĩ ĩno mohanda makongerera ũritũ na njĩra nene mũno, na marĩkia nĩ gĩkuongithia kana hihi ta rĩngĩ mĩaka 2 gũcoka gũte kiro ici gwakorwo nĩ changamoto. Hau naho atĩa Dr. Martin? Thank you. Njũĩ topic ĩno nĩ nene na nĩ gũbatara mahinda, na twĩna ndagĩka ĩmwe. Atumia mwarĩkia gũkorwo mũhetwo ciana, njĩra njega kuongithia nĩ kĩndũ kĩa goro mũno he gũte weight. Exclusive breastfeeding, gũtigĩrĩra nĩ ũrongithia mwana waku. Kũngĩhoteka to mĩeri ĩno 6, ona ũngĩenda mwaka 1 kana mĩaka 2, kĩu nĩ kĩndũ gĩgũteithia mũno. Na ningĩ kũmenyera, tondũ ũrĩa twĩkaga mũtumia arĩkia kũheo mwana rĩ, hena kamith keho gakoni irio iria mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa. Mũtumia ũyũ akarĩaga irio nyingĩ mũno cia mũthemba wa carbohydrate, atĩ tondũ nĩ arongithia na ndararuta wĩra, ĩyo nĩ contributaga mũno mũtumia ũyũ kuongerera ũritũ. Akageria angĩhota rĩ, reke arĩe irio cia mũthemba wa proteins peke yake, na akageria gwĩka tu exercise. Onokorwo ndekũruta wĩra rĩ, gwĩka exercise cia walk as soon as possible nĩ citeithagia mũno mwĩrĩ wake gũkorwo agĩte weight. Haya, hena oh Jesus, ndagĩtarĩ ndũgĩũke ũgũkarĩ next week tũcoke ciũria ici nĩguo, tondũ nĩ tũkwenda twarĩrie, tondũ ona ũhoro wa ciana obesity no mũno he ciana, na aciari nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenyera ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka ciana ciao, na andũ marahũthĩra ndawa cia kũheo nĩ ndagĩtarĩ also. Nĩ ndona ciũria icio, and also balloons. He mũndũ tarĩ ũranjĩra atĩ mimi nilienda nikafanyiwa gastric sleeve, na ũngĩ nake mũtumia ũkwĩragia ũhoro wĩgiĩ balloon no wĩite icokete yo rĩu akoria sasa hata nilikuwa nafanyiwa ya nini. So na haha nĩ tũkoragwo twĩ very sensitive, tutikwenda gũkwĩra A nĩyo njega, B nĩyo njega, B nĩyo whatever, no
muno no uguo ndagitari atwira atiriri ati no tuhote gwika kaundu for example akro hita rigi ni proteins uraria kana hita rigi guhota gutembea kana kugeria guikoga guikaroro uguo ri no tuhote guteithania hari uguo oroka hora wait manageable. Dr. Martin tuhe tarwa muthio gitwiraga kure tungigukora nigetha tuthomero mohoro uri ngenda kuga kiugo giakwa kia mwisho ni twimenyerere muno horo wa urito wa mwiri tondu urito wa mwiri niguo urarehera andu mathina maria maingi muno makiria ni mundu angienda kunyona anginyona kuria gwitagwo Karen Hospital. Good. Thank you muno makiria na itondu wa ukorwo hamwe na ithu hwaini wa mutheo nawe mwiroreri witu ni ngwiraga twina ugima mwega wa mwiri ati hatiri handu murathumbũrana na ndawa appointment cia thibitari na maundu ta macio ni kirathimo no tongo tangigurika wina guo ugacokeria Ngai ngatho ugie na hwaini mwega. Bye bye, God bless you. Chris, nisaidie. Ni nini tumeoverrun? Tumeoverrun hiyo ya show ya sai. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.